Nĩndakwaithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa Mana Mwathani Agocwo, kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ ga kũrora ũrutani witũ kuma ibuku rĩa Ayubu. Ũmũthĩ twĩ Ayubu 21 na tũreuria atĩrĩrĩ, nĩ ũrutani ũrĩkũ tũngĩona thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro, ũrĩa tũngĩka na ũrĩa tũngĩ-apply thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na mĩtũrĩre itũ icokererio ũrĩa mũtũrĩre wa Ayubu wacokereirio. Nĩndĩra gũkũririkania atĩ thimu itũ mwaka ũyũ wĩ wothe ũkoretwo wĩ mwaka witũ wa recovery na restoration, kana kũhonio na gũcokererio nĩ Ngai na kũrĩhĩrio. Ayubu arĩhĩirio kĩndũ na kĩngĩ, onokorwo nĩ anyamarĩkire akĩhĩtũkĩra magerio marĩ maritũ na marĩ na ruo, Ngai nĩ amũhonirie na akĩmũcokereria. Tũreuria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa brother Ayubu ekire ũrĩa tũngĩka na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na tũtuĩke a kũhonio. Ngai agĩrogocwo. Ũmũthĩ twĩ Ayubu chapter 21 na theme kana central topic ya topic ĩno nĩ kũgacĩra kwa andũ arĩa aganu. Ayubu areuria kĩũria kĩanorio nĩ andũ aingĩ mũno, na tokorwo onawe waneuria kĩũria gĩkĩ. Andũ arĩa matoĩ Ngai rĩ, kana andũ arĩa matamũtĩaga rĩ, andũ arĩa matahoyaga rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga kuonekane ta magacĩire kana ta matheremete gũkĩra andũ arĩa moĩ Ngai? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa Ayubu ararĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Arauga atĩ andũ araganu mationekanaga marĩ na thĩna na maũndũ mao monekanaga magĩthiĩ wega. Ngũririkanie kĩu nĩ kĩũria kĩũrĩtio nĩ Daudi thĩinĩ wa mahinda maku rĩ. Ũngĩthoma ibuku rĩa Thaburi 73 rĩ, nĩ ũkuona Daudi akĩũria ciũria icio. Psalm 73 aroria Mwathani, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa aganu monekane makĩgacĩra? Matirĩ mathĩna ta marĩa matũkoraga, matirĩ mĩtangĩko ĩrĩa tũkoragwo nayo. Nĩkĩ gĩtũmaga kuonekane ta we wendete kana ũgacagĩria andũ arĩa aganu? Ũguo nĩguo Daudi eũragia kĩũria kĩrĩa Ayubu areuria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩambĩrĩria mũraini wa 7 wa Ayubu 21, maandĩko marauga atĩrĩrĩ nĩ Ayubu ũraria, andũ arĩa aganu rĩ, marekagwo matũre nĩkĩ? Marekagwo makinye ũkũrũ-inĩ magacĩire nĩkĩ? Ciana ciao ikũraga magĩcionaga na ikagacĩra o maitho-inĩ mao. Mĩciao ikaraga na thayũ, Ngai ndamĩrehithagĩria ũru o wothe. Ng'ombe ciao igwatagia igaciara na gũtirĩ ona ĩmwe ĩhunaga. Moimagaragia ciana ciao o ta rũũru, nacio igathiĩ igĩtũhatũhaga. Ithiaga ikĩinagĩrwo na tamburini na ngita na igakenaga nĩ kũhũrĩrwo mĩtũrirũ. Agagĩthiĩ na mbere gũtarĩria maũndũ marĩa andũ arĩa aganu mekaga, akiũragia Mwathani, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa aganu monekane ta maũndũ mao maragacĩra kana memega gũkĩra ma ciana ciaku? Reke njuge my brother na my sister, atĩ kĩrĩa gĩothe kĩmetametaga gĩkoragwo kĩrĩ gold. Na maita maingĩ twarora andũ acio na tuona mena maũndũ mega rĩ, twaya kuona ta mĩtũrĩre itũ ĩtarĩ yao, tondũ hihi maũndũ marĩa tũrarũa namo timo mararũa namo. No nĩ harĩ ũndũ waririo nĩ Koherethu, thĩinĩ wa kũrĩa Koherethu akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ Ngai onete, arekaga andũ monganie no makaga kwenjoy kĩrĩa monganĩtie. Andũ acio wonaga aganu rĩ, ina makonekanaga ta ma prosper, nĩ kũrĩ maũndũ marahĩtũkĩra my brother na my sister ũtangĩmenya. Nĩ harĩ mũndũ oigire atĩ matungitwo ithuothe turwo tũrehe mathĩna maitũ tũgayane, we ũngĩhanyũkĩra thĩna waku. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, Ngai nĩ akwĩhete grace ya kũhandwo mathĩna marĩa ũrahĩtũkĩra na moritũ marĩa ũratũngana namo mũthenya wa ũmũthĩ. Noguo nĩguo Ayubu akoria nĩkĩ. Ririkana Ayubu aracokeria Sofaru ũrĩa ũkomaragĩria chapter 20 akiuga ũhoro wa ũrĩa Ngai ahurunjaga maũndũ ma andũ arĩa aganu. No Ayubu akamwĩra ti hingo ciothe Ngai ekaga ũguo. Andũ acio aganu rĩ, Ngai arekaga matũre muoyo nĩkĩ? Arekaga mathereme nĩkĩ? Nĩguo aroria, nĩkĩ gĩtũmaga Ngai areke mĩtũrĩre yonekanĩte tena mathĩna? Daudi acokirie kĩũria gĩake
akiuga ati ni idealized ni menyete uria Ngai ekaga andu aya aganu maronekana maundu mao te memega ri Ngai akoragwo amaigite ndenderu rimwe magwaga magathira makafueria utongoria meciragia ni ukamateithia hindi-ini wa ukuru wao kana hindi yao ya thina ukaga kumateithia uria meciragia no uteithie ciana ciao ukaga kumateithia. My brother na my sister, mandiko magai maigaga irai andu aria thingu maundu mao no makagirira no njage gutariria makagirira atia no Ngai ni erutanirie na akamikishwa ciana ciake maundu mao ni makagacira maundu mandu aria aganu magituma ta nduma maundu maku my brother na my sister ni makagacira tondu we muthingu na ni wihokete Ngai rira warigwo ni ku understand ni kikira tumone andu aria matoi Ngai ta maundu mao maragirira ri wihoke Ngai na ngoro yaku yothe ndugetiranie na ugi waku ririkana onokorwo ni marata ni maroneka ta magacire Ngai tigitumumu na to uguo mahinda ma Ngai no marikinya na ni urageria gutariria ugaciru wao wari. Amen. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na watũririkania atĩ maita maingĩ kĩrĩa twĩtagwo ũgaciru ti ũgaciru na andũ arĩa twanaiguĩra ũiru tondũ nĩtũrona ta mareka wega gũtũkĩra Mwathani ũkoragwo nao moko-inĩ maku tuteithie kumenya atĩ andũ arĩa magacagĩra na maũndũ marĩa andũ arĩa magacagĩra no andũ arĩa athingu na andũ arĩa magũtĩa tutikanerirĩria kĩrĩa ũtahete tondu kĩrĩa ũtũhete thĩinĩ wa mĩtũrĩre nĩkĩo kĩrĩa gĩtũbatarĩtie na kĩrĩa kĩngĩ Mwathani mwega ũrĩa ona nĩ gĩtũbataire thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya mũhuro wa riũa no ũrĩtũnengere nĩkĩo nĩ twagũtia na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtwaka na kĩo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhaya na twetĩkia. Amen. Amen. Nĩ Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ngwendete wĩ kĩrathimo na nĩ thengi mũno na time yaku ona comment ciaku. Ngai wa moyo akũrathime. Asante sana. Thengi mũno. Nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ Mwathani Jesũ nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa thengio nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengio nĩ kũnyitana hamwe nani. Asante.